mutheri uria mutumia wake ekuinagia ni mwana uria weinia na tiho kwiretwo weinie nini mami dua na mauma wairu panini rekaini wairu panini rekaini wairu panini rekaini wemenyerere wairu mwathani agocwo rwimbo rũu nĩ dedication kũrĩ woman rep wa Laikipia na woman rep wa Murang'a tondũ ndĩramera andũ aya othe na mũngĩtinda mũkĩmera atĩ ũhoro wakwa andũ aya othe nĩyo fan base yakwa andũ aya othe makoragwo mandambũrĩte ona mũngĩtinda gũkũ mũkĩmera atĩa maugaga Murang'a nĩwe moĩ especially ma boys matiendaga kũigua na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ ona niĩ hamwe na andũ arĩa angĩ ndĩrenda kwĩra Martha Karua atĩ ona borithi citũ nĩ ciana cia atumia gũikĩria mũthigari ihiga rĩithorĩrĩrage thakame atĩ na ndakahutie mũndũ tondũ we wĩra wake nĩ kũrangĩra andũ Martha nĩ erwo atumia mena ruo thigari nĩ ciana citũ thigari nĩ athuri aitũ thigari nĩ bamĩrĩ citũ tafadhali ciana citũ cimenyererwo ciothe ciĩna kĩhoto na rĩu kwoguo mũtumia ũrarũgama bara onage maboici maitũ makĩhũrwo mahiga rĩrĩa tũrageria kũruta arĩa angĩ irabu arĩa me wĩra mathiage gũikĩrio mahiga mũtumia e hau ũmũthĩ niĩ no njĩre Martha shame on you ũkĩrora arũme aitũ makĩhũrwo ũndũ ũcio ũngĩ athuri a PCMF niĩ nĩ mwĩndĩ mũtumia wa mũtungatĩri na nĩ mwĩ kĩoni wa PCMF ndamwĩra muona kĩoni handũ mũmwĩre nĩ ithuĩ nĩ twamacindire na nĩ ithuĩ twĩkuo tũmeitwa tũmeitika tunafanya fanya kazi fanya fanya kazi fa nginya wa bũrũri ũyũ nĩ ithuĩ twĩkuo muona kĩoni mũmwĩre nĩ ithuĩ twĩkuo na tũtirekĩra thaburia mũtwe ndĩtaga Wanjiku Ann wa Murang'a nĩ mũhonoku na nĩ nyendete Mwathani ndiĩ mũgeni Naikuru tondũ nĩkuo ndahikĩire nĩkuo Murang'a arĩ mũtungatĩri maitũ witũ nĩ athamire kũrĩa kabete tene mũno agĩũka o kũu gwĩtagwo Wanyororo o hau na rĩu kwoguo Murang'a amũrĩirwo mũtungatĩri gũkũ ndahikire e gũkũ na ngĩikara gũkũ mĩaka ikũmi na ĩtatũ tũgĩtungata na mũtungatĩri ona etagwo mũtungatĩri wa inaina na kũinaina ti kũinaina mũtungatĩri mbũgua rĩu nacio angĩ rĩu angĩ ndakĩmamenya hau na harĩa rĩu kwoguo ndirĩ mũgeni mũno gũkũ Naikuru na nĩ ngũkĩenda gũcokeria ngai ngatho tondũ no ndĩrandĩkire mabuku ma history ta mũtumia wa mbere wa mũtungatĩri thĩinĩ wa kanitha wa PCA na wa ACK kũhaica marori ngahoya kura na ngaheo nginya nĩ atumia a Martha na ngirwo ndigire hau ti ngai ndigire hau to ngai ũranjiguĩrĩire tha na maretĩkia atĩ no hote kũmatongoria so we really want to thank God na njokie ngatho mũno nĩ andũ arĩa matwĩtĩkirie njoke njuge ũteti nĩ wariũ mũno mũno na nĩ mũyũ ona akorwo nĩ kuo ndĩrathire nĩ ndĩ passion ĩrĩa ndĩ ya bamĩrĩ ngoretwo ngĩra andũ tu mamenyerere mĩciĩ na nĩkĩo ndĩraigua ũru rĩrĩa ndĩrona andũ makiumĩra bara gũtũninĩra rũciũ rwitũ gũtũthũkĩria ciana citũ kũhenia ciana citũ ciumĩre bara ithiĩ igathũkie bũrũri na niĩ nĩ hĩndĩ ĩrĩa ndĩrageria tũthaĩrĩre na mbeũ nĩ tondũ nginya imũndũ ici citũ inyuire njohi inyuire ta rĩu ona haha citiũkaga mũno cirĩ o gũkũ bara nĩcio irerera andũ njĩra anga ikũrambatwo rĩu matiraigua mũrembwe na haha ndĩguũkĩte na andũ aingĩ mũno mangai wĩ magĩire mbia ta ngoma adiĩ kĩrĩa gĩtũmaga methwe nĩ mũraga magethwa rĩu niĩ ngoria jeci ũyũ nĩyo tũrenda ĩhikanie nĩyo ndĩrathaitha atumia ngirũndi na atumia a Martha matirotinda makĩnegana atĩ athuri matirarora ciana athuri gũti kũndũ marorete ciana kiugo kĩa ngai kiugĩte mũriũ wakwa ndũkanariganwo nĩ kĩrĩra kĩa nyũkwa na watho wa thoguo kwoguo thoguo nĩ watho nyũkwa nĩwe kĩrĩra kwoguo atumia matirotinda makĩmũrĩmu athuri athuri gũti kũndũ merirwo maheane kĩrĩra ndũkanariganwo nĩ watho wa nĩ kĩrĩra kĩa nyũkwa na watho wa thoguo na nĩ njĩraga andũ an example na ithuĩ tũkĩrerwo gũtiarĩ wa kĩrĩra gĩa thoguo nĩ kũhũrwo twahũragwo nĩ amami na twarĩ aingĩ twahũragwo tũrĩ ikũmi anana ikũmi kenda inyuothe mũkahũrwo mũgacoka mũkerore kei thoguo ke mũkarigwo thoguo ka mũgwĩkwa atĩ na nĩguo mũhũrĩtwo thoguo kata witũ ndarwaga okaga gatũrumo ũrĩa marumagwo nĩ athũngũ kũrĩa athomeire kahuhia swine nguruwe wewe
tugakihorera na ngiririkana andu metigirite ucio wathamakaga ukiroi warwaga nima riu kuguo muthuri arekwekea authority yake nake mami aheane kirira kiria gikia mami nigetha tuturie micii itu na andu matie ututhumburira ciana kuria gwitu bara undu uria ungi ndirera athuri ni ati mundu wemenyerere muno na ninjugite maingi athuri mwemenyerere gutuma ndugu na mutumia uria ukainukira ndukae kurita yama ukainuka wee OCS ukore mama ni atuikire OCPD riu weciretie ni wakinya kana wainuke rechea wa kanitha ugukore mama ni atuikire mutungatiri kana wainuke wee mutungatiri ukore ni atuikire bishofu na kuu niwe wiyathaga na niwe ugaga riu koguo ndirera athuri menyererai kuria mukainuka atumia merihagiria ukuru-ini metagirira uke uguo ukite ubana uguo urombana koo uguo ureka ciara okuru uraciara muthi uyu rehwo haha wira muo niguo menya uria maa metagwo na ndakona ngoma akoragwo e mungirudi athiagira kanitha akagoce yesu agagutiga hau ugitia maai wetia maai agakuririkania gicigo kiria urombite haha white house agutiga nyumba muthi uyu tigagwo ukiririkana nyimbo iria cingiraga mutwe wanjagia kuigua gukiinua niniraigua migambo aria mathire tene na ningi mweri ugithira tukerwo ithaciro niarahurukirio ni mwathani gutii kuhurukio niwe urehurukirie ni mathina maria wi namo ungi wa kirinyagega kunjira ngukwira rugo wa murathama ngaheo gathagu na gakingo na mutumia akaria icio ingi na ciana ciake ngimwira ungiona ugikwo uguo wina mehia wehitie riu ni nonguteithirie gu survive ngukuha heriigwo thiri to mukuru ni ariirugari o haha arimiigira thiri no arihoya githi ndekuhoya githi atumia othe ti ahonoku nonga guku kwi mutumia utari muhonoku guoko iguru tumia mahonokiri othe uria angi matimenyaga mahonokeire ku ona harä ungä wä rega kuga ona nindä augire nduä ke mwonokia wa jesu rä u githä ta må kå rå twarä hoera ngå kå rä u må thuri å cio ndamå teithiri ngä mwä ra o haha mahinga maitho må thä yo ya gathåri å rä rä a getwo nä ko kenyama akä hoera ngari rä a ithondeketwo na moko ma å gä wa andå oya kagå rå wä rä re harä a rä ugä ra ameni å ria gå kå nä kwaå na ume nja to gå ti å ndå megå gwä ka rä u ä yo nä survival ya må ndå å tarä na må bango mwega wa må tå rä re ndä na må bango mwega wa må tå rä re ebangire tene ndathire manda mano ebangire akä menya kå rä a egå thiä rä u koguo niä nä ndä rarä ria aciari må no må no na atumia nä thiäte må njiguite maita maingä ndä racokera atumia tabathari må ndå atige gwä tua rä a må kanitha na må ndå ra wakå hikirie nyå mba ndå ramå rora må thuri ndå kå he irio å tengere kanitha tene å kahangania na ndungata ici ciraga thutha ihenya ihenya må tungatiri tå maä nä tå hiå kaga nä tå hehu na wakuona tå hehu ndå nahe rä u angä korwo ndå kå hä å cio kå hikä tie onaga tigana nao nä tå kå marora wambe å tungate kå u wahikirio å coke å kä å tungate haha no ti å herithagie må thuri å gatiga må thuri ndarä kä ndå akå rä a ona ta rä u å kire gå kå ndarä kä ndå akå rä a å coke å tuä ke nä we må no ra imagwatane na må thee ndarä te wee no itwä tuä ke ndiragua nä å ndå wa ngiro nditona nä ndä kä rä wa mothers union na nä mwä mårathane må tungatäri wa ack rä u koguo nä ngwenda kuga maå ndå twambiä tå hingie kå rä a na nä tå hingie mothei atumia tå tungate må thuri ona rä rä a onekea na thä na må tungate tu må ndå